we ukire nigetha utuike wa kurutwo that short course ni wega ndugaikare ta mundu uritite turerwo uikare ta mundu mugi that tuthomaga thiini wa Ephesians chapter 5 verse 15 ati ni wega umenyere muthiire ri urithiaga nayo nigetha ndugathie na mithiire ya kirimu no uthiage na muthiire wa mundu mugi tondu mahinda maya turatura ni mahinda makiri maritu koguo ni wega that course wa heo ni wega kuruta wira na guthie uthome na wirutanirie na uhituke na ndaigua list nene koguo arehe itheru ukeherio ukaikirio ki tondu muturire uyu kwina andu atatu kwina hasura kwina survivor na kwina living aria maratura aya me haha they are living tondu mundu ni ahotete kwihe irio yahotete gwitwara na ngari no survivor mundu wa guthie maguru kibarua na kuria kungi hasura ni mundu wa maboga mtu wa pikipiki na hao wengine they are hustlers tondu mena wira mareka atia mararuta we urendwo urutwo kuma survivor utuike hasura ume hasura uthieke utuike living ini kana utuike employer rugamai tuhoe simameni ili tuombe nitwakwambararia na twakumia ritwa riaku Ngai ni mwene hinya wothe ni wega ni tondu wa mweke ucio Mwathani ona watuhe nigetha tunyitanire mheshimiwa witu Bwana Ndindi Nyoro uria Mwathani utwiciragia utuko na muthenya Mwathani urotuika wa kumuririkanaga na kumwika maundu mega na kumweheragiria mathina mathino Ngai nitukwenda Mwathani kumuhoera thayo wa meciria ona thayo wa ngoro Mwathani agituika wa gutungata muingi uyu wa kiharu nitukwenda Mwathani kumuririkana hamwe na family yake nitukwenda Mwathani kumuigana kumuneana ni tondu Ngai ni umwendete ona hindi ria gwakinya gukarituha Mwathani twana kuona akiumira na riri ni tondu witagwo Ngai urokimuririkana na ihinda riri ona miaka ino ingi tutigaritie miaka itatu Mwathani arikia project cia mathukuru ahe arutwo irio Mwathani athomithia andu aya na aria angi meguka Mwathani agitwikire mbeca muhuko tondu no ahote Mwathani uromuririkana no urokimwika wega ni wega ni tondu wa project ino kana this program ya Kiharu Fanikisha program nitukwenda Mwathani kumihoera ni ambiriria na andu 1,000 na magana meri Mwathani uromuhotanira no muteithie nigetha program ino Mwathani o uguo kurero itwike ya kuhinga andu aya maume handu ha survivor nigetha Mwathani matwike hustlers netaine wa tauni ino na kuria maumite maririkane Ngai no meke wega twaikuambararia na twakumia ritwa riaku ni wega ni tondu wa project ya masomo bora nitwonete wira uria irutite Mwathani urothio gikaga andu aku wega ni tondu Jesu mwega mwana utangiathomire ona ngiri no ahote gwithukumira nethomithie ni wega Ngai ni tondu uririkanaga mheshimiwa ni wega ni tondu wa mabara maitu manyoroketio kuhonyorokio au kwena rami kadudu kwerami guthie kambirwa kuri rami Mwathani ona kuna guku kungi ona iria ingi ciothe no tuonete wira uria urutitwo twaikuambararia na twakumia ritwa riaku ona yakambwe Mwathani no tukwenda gwitikia no iri yako thiini wa ritwa ria Jesu ni wega Mwathani tondu Ngai uri Ngai twaikuambararia na twahoya ni tondu Jesu mwega ona wa program iria ingi mheshimiwa enacio ni guku ni gutwikite benchmarking tondu ona heshimiwa aciaki maratuika aguka nigetha Mwathani marore na mone uria Kiharu irathie iungimunengere bururi uyu Mwathani ungikara atia no Mwathani no tukwenda gwitikia ati uguo atongoretie Kiharu muthenya umwe wa mithenya ona 27 ti haraihu Mwathani angikorwo ria kwenda ni tukumuhoera nigetha Mwathani Jesu mwega uguo Kiharu inyorokete ona bururi witu utwika wa kunyoroka inegene rithire tondu we ni mundu wa ciiko twaikuambararia na twakumia ritwa riaku Mwathani maundu maingi ateti mararia no tukwenda Mwathani kuhoya bururi witu turenda thayo
thayo thĩinĩ wa bũrũri witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nigetha mũheshimiwa agoka na akaruta wĩra arĩ na thayũ. Nĩtũkwenda unity ona thĩinĩ wa teti aitũ, nĩtũkũmahoera nigetha mwathani magĩe na ũrũmwe, ona magĩcira macirage marĩ hamwe. Nĩtũgũkũhoya corruption thĩinĩ wa bũrũri witũ ĩtuĩke ya gũthira, tondũ korwo ndĩndĩ nĩ corrupt maũndũ ta maya tũtingĩmona. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ no kũmwĩka wega na no kũmũrathima. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ, na rĩu program ĩno okire kũ launch, no tũkwenda mwathani gũkũhoya ĩthiĩ na mbere, andũ aya ũmahe ũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Nĩ wega nĩ tondũ ona arĩa megwĩka driving nĩ kothi njega, tondũ magũteithĩka, amwe no marĩandĩkana tondũ ũrĩ Ngai, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Ithuothe tuge amen. Wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendo wa Ngai na ũmũtheru ĩroge na ithuĩ na wiko ciothe. Amen. God bless you. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega. Thank you mheshimiwa. Ona nĩ mweke ũcio. Thank you very much. Aya tukwamba kwa mheshimiwa mũmbunge witũ wa Kiaru mweke nigetha aingĩre a launch officially program ĩno ya Kĩharo Kufanikisha program na ku launch thĩinĩ wa ngari ici ita symbol ya program ĩno kwambĩrĩria ũmwe kũingĩra ngari-inĩ ĩno kuingira gari leo. Hawa wote ambao wako hapa mbele ya hii gari, watu wasonga songe. Tafadhali watu wa ofisi ya Mheshimiwa Ndeni Nyoro, wasajili wa watu wasonge kando. Haya, tunataka kulaunch program. Songa hivi ndio tupate. Songa hivi ndio tupate. Unajua tunaweza panda ndani. Ngoja, acha. Haya, tufungue hapa kidogo. Haya, kiingia Mheshimiwa leo shikia. Acha mara wamete mbele ya gari ndio mheshimiwa nake leo kwa kila kirathi kuwehera ipere imundo ya murugira na kurugira kaugekeria. Haya, songeni kando. Na hii programu ino ya Kĩharo Kufanikisha program ndio tumeuko magitirigo horo wa kuwalia gari driving horo hospitality and dressing and beauty. Mheshimiwa akilaunch balance kila siku usho manual tumeuko manual usho kimelaunch hiyo ni akura wapi kelele ya mheshimiwa. Ndio hiyo twende balance. Balance mheshimiwa Kirashi na Maguta balance kuride ihenya leo. Mheshimiwa kuride ihenya. Mheshimiwa hora pipi mheshimiwa. Ange me kora vimo dakoya odavime na kera vimo hauna hui kore nwabia kumadirikana onanie Riria tuima thĩinĩ wa ngurubu ya depression hindi ũmũgũthĩtwo nĩ mũtũrĩre, yani ũrekĩraga ũgakoraga rĩmwe nĩ umire nyũmba na iratũ itahanaine. He my friend twĩrĩga gwĩta twathiaga tũkĩmwaga tũgĩthiaga mathiko ndikĩkanika depression ndikane mũico akinyĩte ndiũĩ nĩ harĩ maumĩte nyũmba na kobo tondũ nĩ athia hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa kũrarĩ wĩra mũingĩ wa kazi kwa vijana agariganĩirwo nĩ mathiko arathi hĩndĩ ĩyo smart na gũkũ igũrũ no ima aharũkirie kobo atĩ athi mathiko agĩkinya hau bara akĩririkana Ngai rĩu haha nĩho tũrĩ harĩa hakũririkana Ngai mũtũrĩre ũcio nĩ ũngũthĩte ihinda inene Ngai nĩ ndĩratamakĩte ihinda inene Ngai nĩ ndĩrakinyĩte mũico ihinda inene Jehova kũndirikana ũgoka gwĩtĩkĩra now the reality hits na nĩho wĩtĩkagĩra atĩ ũũ nĩguo kũrĩ hivi ndivyo iko ũkamenya atĩ nĩma ndĩcingo matha mtadu nĩma ndĩmona cingo matha kwoguo nĩma gwitũ gũtihana so haha nĩho ũkoraga mũndũ nĩ
ingi gia kuga liwaro na liwe tondu ni weetikira na wetikira uri na hana tuinaga ati murugamia wa kuria kwerereka tane tuina hanini kwerereka wasikimana ni utweka gotheri maguru makoma igite haraya gugocagire roine rahi au na waru twabagia kugoca tondu goka gwito goko tukite kugoca Ngai ni undu wa uria twikite twatwarana na Ngai favor yake always locate us. Ngai wa murathime na mwike wega. kenera mutungatiri kaundu kahana kenera mutungatiri ono kaundu ari marugami kuria thutha twina space oguko those amakamati understand those who start at end kindly we have seats on this side kindly locate you seats mutiona hani ndo mathia ndege. Ladies and gentlemen, we are now arriving National Airport. If you've not applied with us, ndukiharire nigetha tukinyite tukenderere mutungatiri bitu gwa tuthomithia wega tayarisha sister tayarisha you know exercise wega wakwa ni ndirona andu othe andu othe uguo tayarisha prepare no ikinya mundu tara prepare ndukona nginya kongo akimuta muhindi shopping nguri tayarisha I can see the lady with they don't know to prepare. There is a lady we call Aduda na Buraki. Wonderful. Thank you. Don't want to tell you 1, 2, 3. Wega wasania leo maumete leo. Gutire kindu matange tunga rwimbo nanu nginya na makofi bawona no tunge rwimbo namo na rwimbo ruingirane haya watu ko twende tumemwoka hapa katika Ihura tunamuka nazo tunasoma driving hata hospitality hairdressing angalia vile tumepita tuko hapa na sisi hata kimapangale tugonge na sasa ngeli ho akuongewa lu mheshimiwa mbunge witu wa Kiharu the area MP lu horere brother thini wa ritwa ria Jesu tulia riu mheshimiwa angiuka wambirie kunegena uguo riu tutikuiguana wega tulia relax andu yake kana ati andu Ngai as many of the similar opinion say aye ni oyo nginya moko musoke mumenye mheshimiwa akinya no turika introduction o ile tugwike ni mwana didikana twambire na Gaturi tuke tauni tuke Mbiri tuthie kuria Wangu tuthie Mugoiri na turikiriri na ki asa reke nyambe menyekana andu Mugoiri andu a Muraradia ni mongererekire Muraradia ke tumenya ni aturirikia nao Mugoiri Mugoiri tamadhiri na mahinya Wangu ando wako wakati tutikumukweta ni mugutuma tuoneke ta mutano Mbiri Township akandore tule stick nao ni andu a Mugoiri he brother we hari igera gukuno ha brother adoge Juma na magana matano brother wonyone after haho baada ya hapa unitafute nikugwethera kindu hari matano ri niguikia chwani gukione ipea so
Mheshimiwa Mbunge witu wa Kiharu nĩ gũkinya arakinya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ona mbere we want to celebrate and invite and feel at home those who are watching us live, following us through Ndindi Nyoro official page at Facebook, feeling the right place. We're here at Ihuru Stadium as we launch Yes, ladies and gentlemen. We are concentrating. Yes, we're here to launch a Kiharu Fanikisha program, which is a program that entails training of graduates who come and drive license, from styling, hairdressing, beauty. I'm not sure the one that's around the celebratory. I can go through a little bit of training school, psychology, or thank you very much. Majite maundu mothe fatane majite Kiharo muririkane